Muthenya umwe tu thutha wa igoti gwathana gavana wa kaunti ya Kiambu Waititu arihe bodi ya ciringi milioni 15 niguo arekererio, Waititu ni acokirie cira riko akienda igoti rimunyihanyihirie bodi iyo, akiuga ndangiona mbeca icio, na ninge akienda igoti guthengie mukana wa kwaga gwikinyia wabici-ini cia kaunti. No nginyagia muthi wa gatano kiumia-ini giki niguo Waititu akamenya kana ihoya riake ni rikuiguo, na nginyagia hindi iyo aguthii ona mbere guikara kinya-ini. Maya magithii na mbere, munini wa governor Dr. James Nyoro atinda wabici-ini nene cia kaunti, na ona gutuika igeria ria kwaraniria nake ni riringire ihiga. Uhoro uria tuhithuritie ni ati ni atabanirie micemanio na anyiti itemi kuma bengi ya thi, oro undu umwe na amwe a minister thirikari-ini ya Kiambu, nayo mihang'o thiini wa wabici ino ikionekana guthii na mbere ota mutugo, na ona utungata kuri muingi ndunagagayio ni maria mahanikite. Gukire na tension thiini wa county ya Kiambu tondu wa uria kuracenjirie, ona korwo gutire na substantive governor ri kwina wabici iyo ya governor kana secretariat iri rauta wiro. Andu matigakorwo mena wasiwasi, na ithuĩ ta assembly ni tukunyitanira hamwe muno na deputy governor witu. Bunge-ini ya kaunti no amwe ya atongoria maronekana kumakio ni githagathago kiria kigumeire Waititu, angi nao makionekana kuiganira makiuga ati haro ya ngukumio riu ni ambitie kugia na umithio, ona gutuika maugite utungata kuri muingi ndugutharara. Andu aingi ni akenu, no amwe mari ona guoya matirenda kuga na kanua. Urona ona assembly irahurwo ngengere maita meri tondu wa kwaga quorum, tondu aingi matire maretikia ara mari thiini wa murengo ucio. Ingiuga tutiraboaciaga, ni tukoretwo tukiona tumaundu kuri andu matare maretikira atiriri ati ni agiriire ni kuyeheria. Ndereti ya kana Waititu ni abatie ni kuhagurwo ikionekana kwanjiriria gwithegea. Igine cha igukorwo ci nyingi tondu andu aria mamakagio na aria mahenagio na mbeca riu ucio wa kumahingisa na mbeca ndakiri hakuhi. Kiambu mangi tikira no mathie mamuimpeach. Muingi naguo uri na woni ngurani wigi githagathago kiria kigumeire kaunti no. Waitu ni mundu tendaga kurutana na andu aria angi ni mundu wa kwigania. Mangiheo Nyoro kiria ri gitiri ndikuona undu ucio wi muru kuringana na uria njui Waititu na kahinda karia njikarite guku ni njui ni arutire andu a Kiambu wira. Kuronekana gukorwo kuri na mwihoko munene kuma kuri muingi na amwe a atongoria kaunti-ini no ati utungata riu waya guthii na mbere ukigacagira ona makiria. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Kimani wa Gujiri.